Gutire hindi kugakorwo ringi kuringana na sheria yitu ya Kiambu County kwina kindu gitagwo wines and spirit shops. Ndugamano gatagati ka gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na ene irabu ndiguthiraga yatira. O ni thutha wa ahuri biacara kuma kaunti ino gukirira Waititu makiuga mitaratara iria arahuthira kuhurana na njohi ici ni rugite gikiro kingi. Kuringana na ene irabu ici rungu rwa muikariri giti wao Richard Kagira, batoni ya Nyanake niyo ikoretwo ikihuthika na kumanyamaria kuria marahithukira irabu ciao na guthukangia o undu umwe na kuiya njohi ona iria citikirikite kiwatho. Riu uria bare iria iho tha ici ni ya kiundutho iraruo nayo na njira yothe. Njohi njege igatuo niyo njuru, igatuo niyo counterfeit na igatuo niyo illicit. Wona moka andu aria moka kurwa na njohi ino ri ni andu matatireinitwo. Kuringana na Kagere, nyingi cia njohi iria ciayukirio ni thirikari ya kaunti cia kuhuthika igoti-ini matire maracokerio ona thengia wacio kwirikana itire na thina o wothe na no ihuthirwo. Kuri kundu kungi gatundu irabu cianyititwo irabu 22 na hindi ria kurerirwo irabu 12 icokerio indo ri indo icio ciranjirie gucokio ira na magikinya kuria gwa kaunti ri mundu waiyitwo indo cia 600,000 ona indo ndakora indo cia 50,000. Koguo ni wici mutheri wi haha na gutire hindi county government ingikorwo hetwo mandate ya kiwatho. Ene irabu ici marauga ati ona thengia yao kuhura riboti ceceni-ini ya borithi gutire makinya matacukagio tondu gikundi kiu kia Nyanake gikoretwo gikiheo gitiri ni thirikari hindi ya gutabania mihango eno. Jana walikuja na wakaandamana na maofisa wa polisi, wakaja bila order ya koti ama search warrant, wakavunja duka ya mzaji vileo mmoja ambaye anatuuzia kwa wholesale na wakabeba pombe ambayo ni ya mamilioni ya pesa. Othoria marauga ati kwa ihinda riri no hathara maratara kumana na minyamariko iria matungitio ni gikundi giki kia Nyanake. Kiria kiratumakia ni gukoraga ati nginya andu aya riu ni mahetwo reinforcement ya thigari. Muthigari uria wagirirwo ni gukurangira we arangire biashara yaku akurangire ukiinuka na hakikici ati maisha maku mothe ni mega. Muthigari agakorwo riu ningi nioka na mucinga na vitoa machozi na indo ingita icio cia anti-riot gear agoka biashara-ini yaku kurangira mundu uyu ukia kuiye. Mwena-ini wake gavana Waititu akoretwo akihinyiriria we gutiri mundu orotete haro-ini ino no kiria arathingata ni wendia wa njohi rungu rwa mawatho maria mahagikitwo. I know they fight a lot but I'm determined to push it through. Naguo mwena wa ene irabu makahinyiriria matiregete gwathikira watho uyu mweru no indi thina munene wao ni uria birigiceni ino iratabanio. Kwa ihinda riri njatukano gatagati ga kaunti ya Kiambu na endia njohi no irathie na mbere na kwiyumiria, no kwa ihinda riri kihonia kinene ni riria ayeri magaikara thi na maiguanire na moke na ihonia. Handu-ini Hakameme TV njitagwo Jenga Wambui.